thutha wa kiumia kigima gĩa gũthũrima na gũthima atumia matanyihĩire 130 mũrimũ wa fistula ũrĩa arwaru maremagwo nĩ kũhingĩrĩria kahinda kanini. Gĩkundi kĩa M-Pesa Foundation na kĩrĩa gĩa Flying Doctors Society kĩnyitanĩire na arigitani kuma thibitarĩ nene ya Kenyatta nĩkĩhotete kũrigita atumia 30 angĩ magĩetererio gũthĩnjwo. So we've been here since Thursday when we started screening on Thursday and Friday, and we've screened a total of 133 women, of which we've admitted 45 ladies and operated 30 up until yesterday. We'll be here until tomorrow. By the end of today, there will be about 43 to 45 women who have gone through the operation, and typically they would stay here for about a week as they're being managed post-operation. Duati augete matanyite kurigita atumia 60 aria megũthĩnjwo na kũninĩrwo thĩna wa kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kahinda kanini, na oho atumia aya makĩaũrwo mũrigo wa marĩhi ma ũrigiti ũyũ wa ciringi nuthu mirioni. So we fundraise for these surgeries, and in this case we've been sponsored by the M-Pesa Foundation to be able to provide this support. And then now we come together with a hospital like Kenyatta National Hospital, who of course have the facilities and the doctors. Oho nĩ makoretwo magĩthomithia mũingĩ gũtaũkwo nĩ mũrimũ ũyũ na kwaga gũthutũkania arwaru aguo nĩguo kũmehereria gĩconoko kĩrĩa kĩgiragia methe motungata ma ũrigiti. So a lot of these women don't actually know that they have fistula. We promote the camps through various media, on social media as well as mainstream media. We receive support from Royal Media Services who mobilize for us, for the patients. The operation does an amazing thing to transform these women to be able to reintegrate into society and to carry on with their responsibilities without the shame of incontinence that comes with fistula. Kũringana na ũthuthuria wa rũhonge rwa kĩbũrũri rwa ũgima wa mwĩrĩ, o mwaka atumia 3,000 nĩo manyitagwo nĩ mũrimũ wa fistula gũkũ bũrũri-inĩ, na harĩ aya atumia makĩria ma 2,500 matikoragwo na ũhoti wa kũrigitwo. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.